Mathibitari matiganite kaunti-ini ya Laikipia matigitwo utheri gutari andu a kurigitwo na andu a kurigitana kurumirira mugomo wa arigitani uria ukoretwo kwa ihinda ria ciumia 6 na thutha ucio magicoka kubutwo wira ni gavana Muriithi. Kamiti ya ugima wa mwiri ya mbunge ya Laikipia matongoretio ni muikariri giti wao Veronica Ikinywa na MCAs angi ni mamakite ni uria thibitari itiganite itigitwo utheri kuria moritie gavana Muriithi kwaraniria na marigitari niguo guteithurana ndugamano iyo. Gavana no nginya wikare thi na madagitari waranirie na madagitari nigetha wone uria gusolve thina utwe naguo. Tutigeta kuga o mweri kuma Juni 3 nirio andu magomire no muthi tuthite August mweri wa August wa August niguo turaingira na bado turathi kukihenagio thibitari ni rathi na mbere. We are asking the governor to stop and have a conversation with these people so that doctors can come back to work. Oho ni mongereire kuga ati andu aingi ni marate mioyo yao na ningi angi guthi thabari ndaya gwetha urigitani ta kaunti-ini ya Nyeri, Meru, Nyandarua na Naikuru. Ndi na mbeca cia kuheaga arwaru aria matwarwo private hospital na twina thibitari itu na ni magatete NHIF yao guku. Koguo ni kuonania ona NHIF yao yakinya next time ri makarega kurenew na Laikipia mathie thibitari ingi. Riu ni moritie minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini iyo Laikia na county secretary wa kaunti iyo Karaja Njora kuyeherania wira-ini wao kwaga uguo ni megutwara mutaratara mbunge wa kumeheria. Giribotira Kameme TV ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.